Ũcio nĩ wa kĩgogo-inĩ tetũ Nyĩrĩ, Baby T. Ayayayaya, nĩkĩ ũtaranĩrĩra, my dear, na nĩguo itatũrĩte kuo? Ah, ndĩkuona ndwendienda kũmũthũkia matũ. Na ayaya, happy new year, wa kĩgogo-inĩ. Happy new year, Baby T. Mwaka mwerũ mwega. Ũrarũgirie atĩa, my dear? Ndĩraraugirie wega wega, tiga no tũ challenges kidogo hapa na pale. Ai, tũ challenges tũrĩkũ, na nĩguo ũkoragwo wĩ top? Rĩu tũtikwenda kũigua twahota kũrara haha ũguo ĩ. Haya ii. Ĩ, tondũ nĩ tũ challenges twa kĩbamĩrĩ. Amba geithie gababa. Ĩĩ, ngorwo twa kĩgogo-inĩ. Ngai, nĩ ndĩramenya rĩu ũharĩrĩirie wega mwaka ũyũ wa 2026. Biũ biũ biũ, ndĩ ũthondekete na njĩra njega na nene. How are you? Stacy. Fine, thank you. Geithĩka hau ũrĩ na ũrĩ wa gwitũ kairĩtu. Ndageithĩka mũno. Rĩu kaswiti, Baby T rĩ. Ah, ndiragĩcokereirie, my dear, ndũĩ ndikoretwo kuo. Nĩ ũracokereirie wega, na rĩu ndĩretagĩra mũkorwo na manicei mũno, rĩu marakĩrĩ na chef wa cai. Maratindĩkanire na chef wa cai. Na rĩu we nĩ ndaigua rĩu nĩ wĩkĩte atĩ nĩ ũhorahorete biũ, rĩu ũkahurũka wega, ũkĩte ũrĩ fresh. Rĩu ndĩ fresh fresh barida. We watũkĩria kĩ, my dear? Rĩ nĩ njega biũ rĩu, tiga rĩu no rĩu menye rĩu njikarĩte ũguo itarĩ na mũndũ. Ngai we wa njohi, mũndũ ũrĩkũ? Rĩu riĩ ndũmenya ndũrĩ na copy. Ndirĩ ngaruta kũ, ndirakwĩra ndiratũraga ona rũnja itakĩrĩga kwaria nake, ona ngũkĩhũrĩra rũnja haha ngeithi. Gũkũ gwa social media. Ndionete, ndikoretwo kuo. Rĩu rĩ nĩ gwagĩthire ũguo gũthiĩte. Itakĩiguĩte ii. Ĩ, rĩu mũndũ nĩ akĩoirwo nĩ kĩmũndũ kĩa nduthi. Atia atia? Atĩrĩrĩ. Ĩ. Ai, ũrĩa twagĩũkire. Nĩguo kũrĩ. Twagĩũki niĩ nĩ ndĩ ndokire ũhiki twĩ na ndege, na ndokire na ndege. Ndokire na ndege mwĩna Bishop Beni. Ĩni, na Moses Kuria. Na nĩ wega, Bishop, ndũgakinye handũ njũragie kana andũ akwa marĩ oho. Rĩu nĩ wega gũkwĩra ũtheri harĩa ũrĩ. Amba ũtige, tũthi kahora. Ĩ. Ona nĩ ndoya karamu tondũ wa rĩrĩ. Nĩ moya karamu na karatathi. Ũhiki rĩ? Ũhiki nĩ wokire, na rĩu nĩ mĩaka 7 ĩrainũkire. Ũhiki nĩ ndokire na tuokire na ndege. Ĩ, nĩ mwokire, ndĩramenya nginya kĩhenjo. Tũgĩũka na kĩhenjo. Na Moses Kuria. Na Moses Kuria. Rĩu maũndũ macio nĩ marahanire ta magũitĩka thĩ. Na Baby T, na twarandire kũu kanitha. Mwokire inyuothe inyuothe na mũkĩngenia, mũkĩrũgama na niĩ ndĩ ta wa kĩgogo-inĩ. No rĩu kũhana ũguo rĩ, aliona mzuri mwema kuliko mimi. Nĩkĩ? Ah, ndũngĩ, ah, teũru waku nĩ itherũ. Rĩu ti itherũ, nĩ ũndũ ũrĩ ho. Haya ii. Rĩu njikarĩte ũguo kũhana atĩrĩrĩ, Baby Top. Tondũ switi nĩkĩ arekire, my dear? Mwendwa wakwa araugire niĩ ndirĩ na bata. Ngai. Arauga harĩ ũngĩ mwega kũmũkĩra, na arauga ndangĩmũtiga maica-inĩ make. Aca. Niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, Baby T. Ũraria ũguo wĩ mbere ya Ngai? Ndĩ mbere ya Ngai na ndĩ mbere ya andũ. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, niĩ tondũ ndĩ mũndũ wa Ngai, Baby T, na mũkũigua hau mwĩna nginya Stacy na mũndũ wa gacai hau. Ndĩrauga niĩ ndi watho nguoya moko-inĩ, niĩ ndĩrauga na ndikũgera mũndũ ũngĩ aro mũtikae kwaga kũnjigua thiĩte kĩng'ong'o. Aca, kana nawe mũndũ ũyũ araugire we worĩire worĩire tũmeme-inĩ, ũtũraga tũmeme-inĩ, ũndũ ũrahinyia cia nyũmba. Rĩu kĩndũ itararĩ, tondũ mũtumia wakwa ndĩramũheaga kila kitu. Nginya wendo wendo. Nginya wendo wothe, ciana ngarera, ngamũhe mbeca, no rĩu araugire atĩrĩrĩ. Tũthi kahora, tũthi kahora, tondũ ndĩ hana ndĩ Agĩthiĩ na nĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, my dear, tondũ nĩ wakiuga ũguo, niĩ ndiũ ũndũ nguga, niĩ ngũkuohorera harĩ mũthuri ũcio netagwo Mũirũ. Ngai, nĩ ũramũmenya? Nĩ mũndũ wa haha neighbor. Ngai, ekaga atĩa Mũirũ? Mũtumia na ciana igĩrĩ.